Na kwa sababu Muthikabu Joseph Batia alicumbukia Shrine hindi ya kĩgomano kĩa mahoya ma gĩkundi kĩa atumia a CW kuma diocese ya Nyahururu, kuria ahinyĩrĩria bata wa etikia gũtambia thayũ na wĩiguano na makĩria kũhoera mĩciĩ yao, kanitha ona bũrũri. Ikundi cia makanitha ikoretwo ikihinyĩrĩria bata wa bũrũri kũhĩmbĩria thayũ na wĩiguano, rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra cia andũ ethĩ magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ. Katika nchi tuwaombee wageuze mienendo yao ili mienendo yao ile mienendo jema au mienendo ambayo watahudumia nchi yetu kwa njia nzuri ile, ikiwa ni president, ikiwa ni makamu wake, ikiwa ni nani katika nchi, aihudumie vizuri katika nchi hii yetu. Ahinyĩrĩirie ona atongoria gũtongoria mũingĩ na waragania, akiuga ngũĩ na ndũgamano itigunaga. Tuwe patriotic. Hii ni nchi yetu, ikiharibika itaharibika kwa kila mmoja. Tusiende vile watu wa Kongo walienda, tusiende vile watu wa kwingine walienda, kwa sababu wale watateseka si watu wa kwingine, bali ni watu wa Kenya, na mimi ni mmoja wa watu wale wako katika nchi hii yetu ya Kenya. Oho ahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũthikĩrĩria mateta ma andũ ethĩ makĩria megiĩ kwandandũra mĩeke ya mawĩra. People suffer, people die, and die in great numbers. Would you like to die? Sisi wote tumetaka kuishi na kuishi kwa furaha. Tuombee nchi. Ngiriboti ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.